mutigaire karwimbo munene niaciarirwo mwaka-inĩ wa 1926 niaciari yake Peter Munene na Esther Wangui itũra-inĩ rĩa Kagonye Othaya kaunti Nyĩrĩ. Nimaciaranĩirwo na mutigaire Joyfrey Ndiritu na mutigaire Mwai Munene kurerwo. Mutigaire niarerirwo ni aciari yake ota ciana iria ingĩ cia mahinda macio. Gĩthomo. Mutigaire Karwimbo Munene niambĩrĩirie gĩthomo gĩake kĩa mũthingi mwaka-inĩ wa 1945 na agĩthoma nginya kĩrathi gĩa kana. Kũgimara. Mutigaire niagimarire mwaka-inĩ wa 1953 ota mũtugo na ũndũire wa Ũgĩkũyũ kũrĩa magimarire marĩ imwana nene. Wĩra. Mutigaire Karwimbo Munene arĩkia thukuru niandĩkirwo wĩra wa mũthũngũ wetagwo Koro. Niacokire akiuma kũu na akĩambĩrĩria wĩra wa gwatũra mbaũ. Niarutire wĩra ũcio gwa kahinda agĩcoka akĩambĩrĩria wĩra wa biacara. Thutha ũcio niacokire na mũciĩ na akĩambĩrĩria wĩra wa kũrĩma kahũa na majani o ũndũ ũmwe na kũrĩithia mahiũ. Kũhikania. Mutigaire Karwimbo Munene nimacemanirie na mwendwa wake Jenerika Wangui Karwimbo mwaka-inĩ wa 1959 makĩhikania. Nimatanahirwo na ciana 10, 7 cia tũhĩĩ na 3 cia airĩtu. Nĩo mutigaire Esther Wangui, Peter Munene wa Bita, mutigaire Joseph Kariuki, Elizabeth Muthoni, David Ndirango, Philomena Nyambura, Matthew Mwangi, Samson Kiama, Anthony Maina na Patrick Ndiritu Karwimbo mukurinu wa Inooro FM. Kanitha. Karwimbo Munene niaingĩrire kanitha-inĩ wa Akurino mwaka-inĩ wa 1980 kũrĩa abatithirio na agĩtuĩka mũrũmĩrĩri mũrũmu. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2015 mutigaire niathamĩire kanitha-inĩ wa AIPCK Kagonye kũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri nginya hinda ya kũhurũka gwake. Ndwari. Mutigaire Karwimbo Munene niakoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya mwaka-inĩ wa 2019 kũrĩa ambĩrĩirie gũthiĩ thibitarĩ mwanya na akainũka. Kũrĩ mweri wa gatano 2022 mutigaire ehirwo nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo Othaya Moi Kibaki Hospital na akĩinũka. Kũrĩ mweri 19 wa kanana 2022 mathaa ma thaa 5 nĩguo ahurũkirio nĩ Mwathani. Arahurũkire ũkũrũ wa mĩaka 96, 96 years. Niatiga mũtumia wake, ciana 8, ciana cia ciana ciake nyingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ Mwathani waheanire Karwimbo Munene na nowe wamũgĩra. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Thank you. Thank you very much. Asante sana. May God bless you. Tribute. Harĩ na tribute ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthomwo handũ haha. Hena tribute ya ciana.